Aciari arĩa mena arutwo thukuru cia cekondarĩ, yunivasĩtĩ, college na iria ithomithagia kothi cia moko makoretwo magĩkaya kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre ũrĩa ũtũmĩte aingĩ ao kũremwo nĩ kũmarĩhĩra bithi. Maroria thirikari gũtigĩrĩra nĩ yagacĩrithia mathomo na makĩria kwagaga gũcerithĩria mbeca cia arutwo iria itũmagwo mathukuru. Ta mwana wakwa athomagĩra Gĩtugĩ na nĩ aheo bursary, mũrigo nĩ wanyihanyihanyiha rĩu. Na rĩu hatigarĩte twambia kũnyitanĩra na principal na aciari nĩgetha tũthondeke ciana nĩgetha cihote kũgĩa na grade njega. Marĩtie hĩndĩ ya kwamũkĩra bursary ya mũigana wa ciringi mirioni 70 kuma kũrĩ kĩgĩna kĩa NGCDF rungu rwa mũmbunge Edwin Mugo. Bursary ĩno ĩrateithia ciana almost 9000 na 9000 school learners kuhakikisha ciana citũ nĩ ciaikara cukuru. O mũrutwo bursary ya day school nĩ tũrahotire nĩ ĩrambatire, koguo o mũrutwo akona ciringi 6000, nayo ya boarding school o mũrutwo akoheo ciringi 9000, university 9000, KMTC Teachers College othe nĩ 9000, na special students acio makũheo o mũrutwo 10,000. In total tũra disburse bursary ya mirioni 70. Arutani anene a thukuru itiganĩte cia cekondarĩ nao morĩtie aciari kũnyitanĩra nao nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo gĩa ciana ciao. Na bursary icio nĩ itũteithĩtie mũno kũ maintain kana gũkorwo ciana irĩ thukuru ikaga gũkorwo ikĩinũka, na thukuru ĩgakorwo ĩgĩtegemea thĩinĩ wa kũheana resources iria ciendekanaga nĩgetha mwana athome wega. Bursary icio igathiĩ ikĩ-improvaga performance, na mheshimiwa ona nĩ aratũhete mabuku tũgĩũka gwĩka kĩgeranio, na mabuku macio nĩ matũteithirie mũno. Ta gwitũ Gĩtugĩ Girls nĩ tũra improve tũra improve na mean score tũrauma 5.8 tũrakinya 6.4. Na bursary ici nĩ iratũteithia mũno, tondũ ta rĩu maũndũ ma airĩtu kũgĩa mahu marĩ anini mareducĩte biũ, macio nĩ mathiĩte thĩ, kana early marriages ũrĩa ciana ciguaga nĩ tondũ nĩ aikara mũciĩ, twaikara mũciĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũreka rĩ, andũ aingĩ meciragia ũrĩa kũhika orĩre thĩna. No rĩu nĩ tũhotete kũ retain ciana thukuru, na ngũria aciari marehe ciana ciao thukuru onakorwo nĩ day school, kwĩna nafasi ya gũthoma. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gĩtugĩ Mathioya, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.